Uria Dagitari, ukirehero ne Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mwirora ritu tugakwira karibu sana. Umuthi ni muthenya wa Monday na ni Monday ya mweri 17 mweri ni wa gatatu kana wa March 2025. Kirathimo kinene Ngai gukorwa tugite muyo na especially hinde na ya bura na bura yambiriria tene mwaka uyu ni kirathimo na ngucire ni ria mahinde marathi macenjetie tondu bura tene ndironekanaga mahinde ta maya. Koguo ni kahinda kage kega tore twatire tugikwira muthenya mugima ni ati waini wona gwakinya tugukorwo na Dr. Frank Njenga, our very own friend. How are you, Dr.? Very well, thank you, and thanks for asking me. Ni mwega muno. Na mwaka mweru. Mwaka mweru mwega. Happy New mwaka tutionanite. Ndojitete. Gwiciria no rariga kuriganiro kujita. Koguo ni kiriganiro kinene. Ni kiriganiro kiambiririe tene. And by the way, that's a good one. A starter point njega muno. Kiriganiro no kiambiririe ta miaka yakwa ya 30s. We. Ndona jorota. Ndira kuorota. Ne karake hita. Wow. Hey, no akigwa. So ona ne dahigurirwo ne dahuthirio wira. Ne my very good doctor and my friend and Morota Itwaro Media Services and also Morota Itwata Brea Dagitare. We are 10 years old, Dr. Njenga. Congratulations to all of us. Thank you. Yeah, all of us. Yes. Yeah. This is mine. Oh yeah. Oh yeah, kabisa niko nyumbani. Kabisa. Nyumbani kabisa. Yes. So no muthe turaririo horo igi dementia kana horo igi kuriganirwo. So wageshito producer kujiragia kuriganirwo ri na kiriganiro ndamura kuriganirwo ni I forgot, but kiriganiro ni memory loss. Sawa? So how neho turi. Na already tondu no igwa Dagitari Njenga ni atwambiririe ati kunjira ati ona kuma miaka ya 30s to 40s ati ginyona ni ndina thate kindu haha ndigukwira ni thate ki ondarere to miaka au no twi hakuhi 40 hakuhi ni ration ya kamurumuruko guo, but no igwa ati ginya 30s mundu no ambiririe kuriganirwo. So kai dementia to hagira Dr. Frank Njenga twambie hau na nyambe gugeithia happy new year. Very happy new year. And also rugwiri ati congratulations, your book is doing very well. Yes, I don't know marathoma. Niwe kwena andu moiga atiriri ati Kenyans matithomaga mabuku. Akini andu matoya maroiga. Tajira. Kengwire tariu he hindi twiriga na Sarit Center book launch ya mabuku. Kinya ciana na atumia na athuri mahatikanaga kugura buku kugura mabuku aya maiga no kiria mathomaga ri gutuigirira ni kurigwo koguo buku ri ithie na mbere kwandikwo na inyue thikiriri na andu aitu muthie na mbere guthoma hakinya haria tugukinya ri ito ri tugukinya twakinya ngumwira atiriri na no turikirio ha to nita kurikia twararikia ngumwira atiriri eroreri yes Dagitari wa muona ri akwiraga atiriri wike exercise ndwatinde hau ta gikwa kuma rocire kinya hwaine ate ndoima hau uri agakwira ko ni kuma koimagara ugathie ko no thoko ugacoka agakwira ure irio na njirere yagiriire agakwira wonenda akuhe maundu mau mothe ni ri twakinya haria to no kunjuria ri dementia ri tungere ndukanyitwo ni dementia ri mundu ekaga ate thoma ibuku thoma mabuku dementia ri kando guthoma ri yes ni equivalent ya gwika exercise ya mwiri waku na nikio onaga riri tari mundu aheo retire mundu aturia rutaga ira bothi takana radio kana haria hangiri ndiko dotheke mahego hurubaru na tha hurubaru ri ya gutindika irio cia ng'ombe tha ni akorwo ndika yaku ya gukua riri ikinya mundu ikarathi ugu athi retire ri meka 55 ri yu akoigere ndeka ciakwa cia gukua ni cia kuhiriria. The opposite should be the case.
wakinya miaka ya guthie retire ri changamka exercise ya mwili Yes. exercise ya ubongo yes na exercise ya ubongo umetuambia tusome kusoma wow. na ndio mundu uthome nigetha uhituke kigerio no reading for pleasure iyo niyo njira ya kugiririria dementia ihure huti kurigiriria kiriganiro koguo riu kiuria kia mwisho riu twathoma wanjika kindu kega tondu nayo watutwara riri hari uguo ndakinya miaka yakwa ri ni twathomithirio kindu gitagwo literature ona inyu no mwamikire mwarimu itwa literature turatiri ungienda guthomithia andu wega manyite ri do the inverted triangle tiga kwira andu triangle ino iroretio ni moi no ungimeina muro ucenjie kaundu andu ni marugamagira na ihenya koguo already tha icio already andu ni marumanirire tondu ni mwamenya atiriri number 1 wanjira kuma mundu wa miaka 30s no ariganirwo ndirohera secondly watu rate ona tutare turathie treatment kana horo wa kurigiriria kwenda kweheria dementia ni guthoma na ndurathoma uhituke kigeranio but guthoma nigetha exercise cia hakiri cirute wira thank you riu ndagitari ri dementia ndetawarikia riu hau tuinuke ndetawarikia ti horonge asha tutiinuka ndagitari you'll be surprised ciuriria twina cio andu itware marwarite dementia na kiria hita ringi ni maundu maingi muno guhaririirie to ni kwenda nginya twire kana diet na ucungiririe kana he maundu tureka nowadays maracungiriria na maundu to macio ende mbere yoguo ri dementia hita ringi mundu rona to karigwa ati murauga dementia ati kuriganirwo ni kuga atia okay richoke na thutha makinya maiganona tuge atiriri muthenya ara oimire ndaya uria uciarire ri e muthenya ucio kiumira uguo niguo ambiriirie gukura na mundu akoraga ta ngari ngari ona wamiruta showroom ri ina karatathi waruta maratathi kwi hindi ukuigua iyo yathuka shakabshoba ndio racietagwo ungi yathuka steering rod itikuraga undu umwe naguo mwiri wa mundu naguo ri kwi hindi ungiigua ucio ri ni arakura ona ngoro yake ri aratindigo gikonyo ungi ukaigua atiriri ngoro ni njega no higo ri ni ciumuthinitie muno ungi ukaigua ca ucio higo ni njega ngoro ni njega kiria kiramuthinia bio nini na niguo he muthuri wa mwata wako muno iga atiriri gukura ni maguru tondu haria we gukura ni maguru riu dementia ri na nditukwaririria muno ri na uria ikite ri no tuge ni gukura gwa tombo ina njira nguhi uria mundu mwarakura ngoro ri na uria ungiinire na uria ungi tombo ri ucio niguo murimu tondu riu wahota kuona mundu wina dementia no ngoro na higo ri ni njega na maguru batiri thina koguo mwiri wa mundu ni wa magegania o kiiga gikuraga gakura tofauti na kiria kingi riu koguo hakiri kuraga na kuriganirwo riu oria mundu na murimu wa ngoro angiremwo ni kuhanyuka ri kana mundu na murimu wa higo akorwo ndahota guthuguma na njira iria yagiriire ri mundu na murimu wa tombo ri riu ekuremwo ni gwiciria na maundu maria marutagwo ni tombo ri ta kuririkana ri riu mau wone nimo mararehe thina na ekuriganirwo ndagitari kindu giothe kuma unini wake kana riria aciarirwo kana ekuririkana maundu ma hindi na nginyana riu ni uhoire uhoro nigukuhe tondu riri mirimo yothe ri ona tungiuga cukari ri yambagiriria na nyamu twitaga na githungu mild moderate severe riu ati kuigua cucu ni ararurire cukari no arorwo cukari arero ni ndagitari atiriri we cucu ri no cukari ugutinia no thiage ndunyu utegwika ati na no kuimagara na mahuti ri ukemenyera wa mahuti no diabetes yaku tikiniki tikaundu kanini ugierwo atiriri we ni wanyitirwo na blood pressure no nawe ri unyihie cumbi na ike exercise na kiro icio ni nyingi muno ri inyihanyihe ndukwendwo ndawa riu mirimu yothe niguo ihana riu ona wa dementia ri ugithiete ugucemerera ri mundu aba kuriganirwo tundu tunini ena cabi aroria
Jerry shabi cieko na ciha guoko acinyitite ongere agathie haria nduka-inĩ haria kiosk akera Tabitha riu tondu ndoka ri ngwendaga cumbĩ kana nĩ macani akerwo nĩ cumbĩ noguo rĩu ũgathiĩ rĩu ũkĩingĩhaga tarĩu he mũthuri warĩho arĩ mũthuri mwega mũno mathomaga na baba athiĩ stage icio ciothe rĩ nĩ akinyire handũ agoka gũkũ Nairobi na ngari yake arĩ na ngari ya Toyota thaka mũno oka amepark harĩa park rĩ akainuka tena ngari akaica matatũ akainuka kwao nĩariganĩirwo uma na ngari akinya mũciĩ akorio nĩ andũ ake atĩrĩrĩ ĩkũ ngari keta kĩriganĩire rĩu maũndũ nĩguo mathiaga rĩu mũndũ agathiĩ na stage icio kinya na hau nĩ harehaga thĩna mũno tondũ rĩu mũrimũ ũcio rĩrĩa waingĩha mũno makĩria rĩ ukona muthuri arara mutumia akamũria rĩu we nawe gũkũ atia gũkũ nakuo nĩ ariganĩirwo nĩwe wandehire rĩu gũkũ nakuo atia ona ũmũthĩ nĩ nyonaga atumia tondũ rĩu mũtumia mũthee ngeriganĩrwo nĩ mũtumia wake na njĩra ĩyo mũtumia kwaga kũrĩra nĩkĩ nĩ akũrĩra no maithori araita maithori rĩu akĩyũria atĩrĩrĩ ũyũ nene wangũrire rĩ niĩ ndĩ mbũri ciake na nĩ ũĩ ũrĩa tũtũrĩte nake mĩaka ĩyo 60 70 ona ngĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ niĩ arariganĩrwo nĩ niĩ atĩ ũcio rĩu nĩguo mũrimũ rĩu nĩ tuonaga atumia ũkona acio nĩ arĩra na nĩ arĩra rĩu nĩ arĩrire biũ koguo stages rĩ no ta mũndũ wa cukari kana mũndũ wa high blood pressure ciothe no ũndũ ũmwe kwĩ mild kwĩ moderate na gwĩ severe ti ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ you mean no ariganĩrwo nginya nĩ mwana wake wĩciarĩire aya ona nĩ kiumia gĩkĩ tũrarĩ mũthuri ũkona ũyũ nĩ mũthuri na arũmĩrĩirwo nĩ ciana 7 imwendete mũno iramwĩta dadi ena gataita gaka gakwa na thuti tiga gũtheka ndĩratheka nĩ kuona ũrĩa ũrerora ũrĩa wĩ smart you're very smart daktari thank you okay hau ndetĩkĩra yes rĩu agoka ngamũria rĩu atĩ wetwo atĩa akoiga Jonathan aya nĩa akoiga ũyũ rĩ ũyũ ũrona ũyũ nĩ Cibũ Ngai na nĩ ciana ciake mwana aciarĩte Ngai ũyũ nake no ũyũ rĩ ũyũ mũtungu rĩ nĩ mwarimũ nake ũyũ rĩ rĩu nĩ kũbogotha wĩma rĩu ciana ciake nake rĩ ndiũkaga nĩ gũkũhe ũhoro ũcio ngũhe ũhoro ngwĩre atĩrĩrĩ tarĩu ona ũmũthĩ ũyũ rĩ he ciana ithire kuona guka we nĩ atwana ũrĩa tũthiaga kana kakinya mĩaka 11 12 hau guka korogoco guka I'm very happy guka gakoria sorry nawe wetwo atĩa gakoiga guka you know me gakoiga agakĩrwo rĩtwa Susan very good Susan no thomaga kũ hai but guka I told you yesterday thomaga St. Teresa school ikweli nĩ ũranjĩrĩte ati St. K rĩu nona mũthenya ariganĩirwo rĩu every time guka macemania na kairĩtu gegwĩtwo Susan rĩ ati unjĩrire wĩtagwo atĩa Susan no thomaga kũ guka I told you yesterday oi mwanangu nimesahau nikio rĩu tũtheona watu every time tũcũcũ twacera rĩ ati uranjĩrire ũthomaga kũ ati wĩ kĩrathi kĩrĩkũ they are not pretending genuine forgetfulness na ti kwenda we atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigua ta ũrĩa Dr. Frank Njenga atũtarĩria ta hangĩũka harĩ tũhere family
na no hari tuhere family especially hitarige ikoro muthuri uyu kana mutumia uyu egukora family itari na andu understanding, andu empathetic and even sympathetic, ni egutwira atiriri ni atia ithu andu a family tufatarite kwi behave kana gwitua ria turi hakuhi na mundu uriganirwo na tigwitua ndaratumenya maritwa maitu ni ithu ciana ciarite arerete ona nginyagia ni atuonete agituruta thibitari no ru ni ariganirwo na Dr. Frank Njenga turati kwenda gwake tetekira unjuria kiuria hitaringi wanjuria kugira 22488 na nigukuriria ndagitari nigetha gucokerie kigemaine no horo wa dementia nigetha tucokererie thiini wa gicunjio gia kirio rori ndugathi haraya. Ni twacokereria na turacokereria thiini wa gicunjio gia kiri twina Dr. Frank Njenga kuma Chiromo Group of Hospitals. O no tuge ni murata witu proudly na ni murata wa tavara itu ya ndagitari oro rumwe na murata witu wa Raw Media Services. Muthenya umwe tuhete gitio nigetha hote guka nigetha twaririe horo wigi dementia kana murimu wa kwiriganiro. Dr. Njenga atumia ingi ni marearia ni ngwiraga wega atumia ni kwiaria ni ndamakora haha uguo makiaria ndiko mageta maritwa ni tondu wa maundu matiganite no tariu mwaranjira atiriri that is what my husband is going through right now. It's very sad kwa sababu I'm having to deal with it na watoto saa zingine wanakasirika mzee akiwasahau. Haya wakeria jiratiriri hai wambo I'm watching with my husband na hiyo ndio inaendelea na amefurahia sana kuona daktari. Haya hena uginake anyandikire SMS akajiratiriri dementia wambo ine igihite na njira nene muno makiria toria daktari kana vaccines hihi tarigi ni shire hithagiria uhoro wigie dementia. I don't know of any study kuonania ati vaccine irehaga dementia. Koguo maundu mau tutigire Americans ni mena maundu mau guku ri uthicarie ndagitari mwega muthomu wina certificate wina registration ya thirikari ucio ni ukuhe uhoro aya ngi othe tigana nao. Okay riu ri acio meroreire ri na acio maroiga ati athuri ao mena dementia ri uguo niguo kuhana uguo niguo kuhana no onawe ungicirangia ri maisha matwina muri matihana uria tene kwahanaga niguo tondu riri dementia naigua ni roka ri ndirarehwo ni kindu kimwe niki irachangirwo ni maundu maingi muno. Thank you. Hey riu kenguhe ciitagwo na kenguhe for example cia gikuyu for example ya mbere ri ikuna njohi ino anyuagwo ni akamaro ino maturumaga eo ri number 1 kurehe nyamu itagwo dementia. Number 2 gashohi gashohi tikoru tone ka mwana ndoiga njohi gashohi ka mwana gatiri thina no riu njohi no nyuagwo daily ni anake na aria angiri. Number 1. Number 2 ri ni diet. Uyu kuona mundu arathia koya akaciceria nyama haria hanoru kona yare koni Saturday haria mikihere imwire wake yothe ri irathie kahingwo ni maguta na kuu thiini tondu maguta na matingi kuiguira tha maguta matonya kuu mikihe-ini ri macaragia haria ngoro iri bakahinga haria higo iri kahinga haria tombo iri kahinga koguo diet na he maundu mangi tariri ta kwaga gwika exercise kengwira ungenda dementia yure ri mihenererie no mihe exercise nyingi umienanie na exercise ya andu meciragia atiriri ati exercise cia mecita misuli. Not true. Exercise cia tombo cia tombo iteithia tombo muno. Na ningi ona mundu kona mathina maya tureigirira ma kibeca ma family maria mangi mau mothe ri ungi macokaniririe hamwe na blood pressure na diabetes ri ona mundu te kugeaga na nyamu yo ri ni kumukorerera niguo. But having said that kwina andu oria tugaga ri wata kuigua family ya mundu gwitwo ri ni makoragwo na sukari family ya nganiari ni makoragwo na blood pressure ucio ri ithe atana kuore na dementia ona shuwe kwina undu tumaga
maundu mau ni maingi ti kiundu kimwe ugakora kwina kiruka exactly agikorwo yani kwanyu kwari na kiriganiro ukarora kuma guka wanyu shusho wanyu ukarumirira ogu mokiti ogu haria umakirie ni haha ndagitari Njenga tukiambiriria ati nginya andu a miaka 30s no manyitwo ni kiriganiro okay how ni ndona no amaka kero jeherie kimaka kiu kinyihanyihe nyihanyihe kimaka kiu tondu riri tondu ni kuna guku turi gukoro media ri twicece ni nyingi muno ni nyingi muno ni kirathimo kia mwene Nyaga na kio fio tondu nake chairman wito we give it up to him ni kigota koguo ni kirathimo ni kio maundu mau mothe mirimo nayo ri ti umwe niguo Niti maceci ni mauma othe o murimu tuge ni ceceni kinya cia radio kinya cia TV kinya cia digital koguo ndungiuga atiriri Wambui na murimu wa kiriganirwo nena miaka 36 no maka uge atiriri gutheka no maka uge atiriri Wambui ena murimu wa kiriganirwo wa muthemba wa Ramogi kana uge ena murimo wa kuriganirwo wa muthemba wa digital kana view sasa ndagitari wira wake ri to kuge na murimo wa kiriganirwo nige ena murimo wa kiriganirwo wa namna ya inoro niguo ucio niguo wira wa ndagitari na nikio tugaga atiriri we ndwi ndagitari niguo gutukana ni maundu maingi muno mundu uri gukwira dimension no ya muthemba uri kuri tondu cia mithemba mingi muno riu ni ndagitari wa guthima na kuruta thakame neka scan kama maundu mau mangi let me give you another example tari ungiona mundu wa miaka yoroiga 36 kana 34 hau uguo ri nena kiriganiro ri kiriganiro giake riu titagiakwa kiriganiro kia muthuri tani ri ni kia mundu mukuru niguo kirigano kia mundu tawe ri ni kia muthemba wa riri na ngumu example ya technology ya kuga atiriri ono gutwiko horo cio ni uroka no kaingira nyamwera mwita RAM random access memory ka button kara kuiga save gatira twika saved niguo ugo ni kugongera kurikana kaundu kau atanatonya save hard drive ri no me ndo wakona niguo iyo nage ko nenya muishi muthia citagwo date ukore mware kana mundu mware kana ni twacemania Saturday thaa kenda we ikija 6 Sunday niguo ararikana ni undu wa maundu maingi so ingia kugondo ngi umuthi kiriganiro ri kana maundu maturaririo umuthi ri ni ma sample nyingi muno kwena andu young people kwena andu aya akuru kwena mild kwena severe kwena imwe actually ciumanaga na riri na mirimo ya ngoro for example ukona rigo cio arariganirwo tondu riri thakame ndirahurwo igatinya uri agirire koguo ri aciru marakuhurira kitwe mutu marakuhurira ri mere atiriri matigetikire gukua ngoro macaririe ndagitari okone hau mari makwa meru muruti kana me Laikipia o haria mari thirikari na marigitari makuigana mathie morie ndagitari atiriri hega theka haragia hwai akaroiga atiriri o mundu kiriganiro kiake giki kia guka ri giki kia baba giki kia cucu ri ni muthemba uriku let me tell you na rigo kuhana na guko Nairobi ino kwi hindu mundu angirutwo thakame erwa atiriri we cucu cheza na mimi this is the thyroid disease thyroid ni ki guba iyo ya thyroid na tuburuguru tora nyuto nyoga no mundu murimu wa thyroid ri ni kandi ni ukuhona riu nona niguo eru ni example da kuhe ati until the doctor tells you what is the origin ya kiriganiro gya kuure humanite na ki ikwire humanite na ki ikwire humanite na shukari kana kwaga weka exercise kana infection let me give another example let me give another example he feel ndagitari githomo giothe ndugatigio na ki giothe okay yes okay
nitire okorwo ni mutumia wa miaka ya shogu 67 68 hawo ciana irarira yoso ni mugonjwa shusho kubuke mtu inegene niguo warora shushu uyu uri ukona shushu uyu uri kiriganiro giki ri tigia kawaida niguo todo wamuroro connect na ga temperature kidogo wamuthima githuri ri niguo na wamuthima thakame na haria hangi ri ukona mutumia uyu uri thina wake ri yes ni nyamũ twitaga urinary tract infection UTI na mundu ndangĩciria UTI he handu cingĩũkanĩrwo na kũriganĩrwo. Let me tell you thieti nyumo njitire guku mũthĩ fio let me tell you atumia arĩa maratuĩka atĩ ũyũ nĩ agũrũkire na agĩtuĩka forgetful na thĩna ũrĩa naguo nĩ wa mathugumo urinary tract infection you can't believe it na rĩu ũcio rĩ ona hatirĩ ndawa cia mento ekũheo ekũhetwo antibiotics urine ĩtuĩke cleared mutumia acoke gwake mũgũnda okorwo nĩ nyanya endagie ndie nyanya okorwo nĩ matumbĩ endagie ndie na the problem with the urinary tract infection kejokere o ringi ndicokera ndagĩtarĩ thirikari ĩno twĩ nayo rĩ nayo rarĩ hau mbere nayo wengi rĩ nĩ thomithĩtie marigĩtarĩ enough wona ũcio ũguo kana nyuko agĩtuĩka confused rĩ kana tarariganĩrwo rĩ we ndwĩ ndagĩtarĩ nĩ acaririo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ tondũ tũmathomithĩtie wega rĩ nĩwe rĩu ũgũthima mũndũ ũcio akwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ thĩna ũrĩa naguo rĩ na wa ngoro kana akwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ mũndũ ũyũ thĩna ũrĩa naguo mũnene rĩ nĩ wa pressure nĩ tũthondeke blood pressure ikaikũrũke tũtikũmĩikũrũkia mũno ikũrũke harĩa yagĩrĩire na tũcorrect cukari na tũthondeke weight ũyũ nĩ gũcoka harĩa yagĩrĩire nginya kũriganĩrwo gwake nĩ gũgũthira bitinyu mũnjĩtire gũkũ yes it is true niguo koguo rĩ kũriganĩrwo rĩ ti kĩoho nĩ kĩoho harĩa arĩa matoĩ no harĩa arĩa moĩ rĩ ti kĩohoro na nini. In short mwĩroreri twerwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ Njenga na ndahĩtia nĩ njũĩ nĩ ekũnjũkĩra atĩ no ũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũkĩriganĩrwo ti kwenda gwaku tondũ hita rĩngĩ kũriganĩrwo gwaku rĩ nĩ mũrimũ wa mathugumo kana njĩra ya mathugumo nĩ mũrimũ wa ngoro ũrĩa ũngĩ nĩ mũrimũ wa cukari ũkarehe kĩriganĩro kĩrĩkũ atĩ no mũrimũ ũyũ ũngĩthondekwo rĩ kĩriganĩro gĩaku nĩ gĩgũthira ũguo nĩguo ũreciria ndirĩkĩtie ndirĩkĩtie tondũ rĩrĩ kwĩna athuri tũrareherwo gũkũ thibitarĩ ũkĩendwo nĩ ũyũ nĩ athirire pio ũyũ rĩu nĩ scrap machicha gũtirĩ handũ warĩ ũyũ nĩ athirire ona nĩ arethugumĩra na hatĩ kĩrĩa kĩ wathikĩrĩria mũthee ũyũ rĩ na nĩ mũndũ tũire aroraga maũndũ make kinya kanitha nĩwe treasurer mĩaka ĩyo yothe rĩ wathikĩrĩria rĩ wathiĩ kũmwarĩria rĩ ũkaigua ndaraigua matũ atĩ ndareka atĩa ndaraigua matũ ndaraigua no arerwo atĩ nĩ ariganĩirwo akerwo rĩu nĩ thugumagĩra kĩrĩa wamũtwara kwĩ ndagĩtarĩ wa ENT rĩ ndagĩtarĩ wa ENT agĩkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ rĩ gũkũ matũ rĩ gũtirĩ kĩndũ aiguaga gũkũ mũrĩga nĩ akĩigire rĩ nĩ tondũ aiguaga ũrĩa mũreka atĩa let me tell you kengwĩre athea mekwenda kũrorwo mũno mũtware kwĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ nĩ wa mathugumo ũyũ ũrĩ nĩ wa thyroid ũyũ ũrĩ nĩ wa matũ maitho ũkona rĩu nĩ atuĩkire ũyũ wĩna dementia njũru mũno nĩ acarĩrio kũrĩa gũtwarwo tũkũmacarĩria kwĩna andũ maracaria kinya magacarĩria thweri atĩ moke marorerwo maithe mao warora mũthuri ũcio rĩ ũkona cataract nĩwamaka ndũkiuge nĩwamaka ndamaka rĩu athondekwo cataract ũgakĩa ũgakĩa koguo don't write old people na tini ndĩyarĩrĩria ĩtona nĩ kĩrĩa ogathe no ndĩroiga atĩrĩrĩ wũĩ ndamũthaitha before you write us off before you write off mũndũ wa mĩaka 70 80 acarĩrie rĩu ndagĩtarĩ na thimwo nerwo rĩu yaku ĩno dementia wĩ nayo rĩ ĩno nĩ twamĩmenya no mũtarĩ mũramĩmenya
tiga ikwambĩrĩria kuga mũthee 1 2 3 No. na nĩ ngũtetera athuri hau tondũ number 1 nĩ mũtugo ũkoretwo gĩkũyũ-inĩ na tũranegenerwo ngwĩciria nĩ ũrathomire Saturday Nation nĩ ĩraragia ũhoro wĩgiĩ the forgot generation. Yes. Yani ete mũthuri ũyũ arerire atũrera atũthomithia university atwambĩrĩria mawĩra no rĩu harĩa tũkinyĩte tondũ rĩu baba nĩ arahana ta akũrire hanini rĩ tukahana rĩu baba ndarĩ fashion mami nĩwe wĩ fashion no tũtigie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ atĩ gũtua manyina maitũ kana mami aitũ no matũrerire matiatũrerire marĩa ikao na athuri aya nĩ matũrerire hihi tarĩngĩ no akorwo nĩ akwehereire kana mũtitũrĩte hamwe no athuri aya nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩao koguo niĩ ndĩranyita ũrĩa Dr. Jenga arageria gũtura na aratũra atĩrĩrĩ atĩ nginya mami wanyu na baba wanyu mũtarĩ mũramũtwara kwĩ ndagĩtarĩ haca akamba akerwo atĩrĩrĩ thĩna wake ũngĩ wa mwĩrĩ nĩ ũyũ na thĩna ũyũ no ũrehe kũriganĩrwo gwake tiga ikwambĩrĩria kũmũtuĩra matua na kwambĩrĩria kũmuohera cioho atarĩ cio koguo twacokereria rĩ ndagĩtarĩ nĩ ngwenda warĩrie andũ aya ũmere atĩrĩrĩ ũguo hihi me matũ aya me matũ biũ nĩ megũthikĩrĩria ũmere atĩrĩrĩ mũndũ wĩna dementia rĩ na hihi tarĩngĩ onakorwo mũtirĩ mũramenya kana nĩ mũmenyete nĩ kĩ na nĩkĩ kĩramĩrehe rĩ mũbatiĩ kũmwarĩria atĩa tondũ tarĩngĩ mũndũ nĩ araigua mũramũhe maturo ngoro no mũtiramenya tondũ mũreciria atĩ ndareka atĩa ndaraigua atĩ tondũ nĩ ariganĩirwo ũguo nĩguo tũkũrora wona twacokereria hamwe na kĩũria gĩaku kĩrĩa ndona haha ũguo thĩinĩ wa SMS wona tuoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. nĩ twacokereria tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũthia niĩ ona kĩrĩa kĩramakia Dr. Jenga nĩ atĩ tũrĩ na 1413 messages ndakĩigua me matũ nĩ marathikĩrĩria na messages ici twĩ nacio nyingĩ rĩ nĩ cia andũ kuadmit. For example hayo ambo maishosho anakuanga na hiyo disease alafu inakuwa sana ni shida ukimkumbusha kitu anachapana vita. Is that a reaction of something? Hi Wambo, that is exactly my mom. We have been discussing this about taking her to the hospital with my siblings, lakini inaleta shida wakati mwingine. Nenyuma na igeginya cia thimu haho guo iria tutumirwo na Dr. Jenga ngwiciria ndiramenya riu kana ici nĩ kahinda tũgwetha nigetha tũhote gũcokia ciũria ici haya. Taru he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, hi Wambo, congratulations for this topic today. Dementia teaching is very vital, especially in Murang'a County, Mathioya Sub-County. We have very many cases. Please request daktari to give us his mobile number. Nĩtũkũmwĩrĩra kũrĩa Chiromo Group of Hospitals ere na still ndagĩtarĩ he ũndũ wangenirie atwĩra atĩrĩrĩ nginya atĩ hau county yaku ũgĩthiĩ sub county ona kũkũrĩ na mathibitarĩ na ũngĩhota gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ wa ũhoro wa psychiatrist, right? Haya kuo kinya karati na makaga mũno kinya karati na tamaka na mũkũrũ-inĩ kwa mũtaiwa wakagwe good. Haya hena shushu wa Ikenye kuma kũrĩ mwena wa Molo Kajira. You're right doctor is speaking the truth. Kikuyu women squeezy wamezidi aramera ta shushu nĩguo aranjĩra they treat their wazee very badly, forgetting mzee mlianza na wewe. Even if they forget, let us take care of them. Na daktari nampendeanga unasemanga as it is. Thank you. Shone shushu Ikenye kuma kũrĩ mwena wa Moro. Haya ũgĩakajĩra atĩrĩrĩ, good evening Wambo. Kiriganĩro rĩ thĩna ũyũ is too much na nĩtũkwenda tũrore nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka atĩa gũteithania. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ andeithia hanene mũno makĩria mũnene wa Mwai kuma kũrĩ mwena wa Thaita Kĩrũgũya. Icio no imwe ndagĩtarĩ ici ingĩ ndĩrarigwo kana ngũthomere aca tiana nacio tuge atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ gũkũ rĩ na nĩ wandirikana rĩ tondũ nĩ wariganĩirwo nĩ ciakwa rĩ nĩ tũrĩũka no ndĩna maũndũ maya merĩ maũndũ maigana merĩ ndĩrenda kuga tũtanaingatwo ũguo tondũ kũingatwo nĩ ũndũ wa news. Wa mbere rĩ he mbara ĩrarũĩtwo last week mbara nene piũ mũciĩ kwa mũndũ kinya mũthee akoera mũtumia wake banga kũrĩa gĩkĩte ũguo gathee ũrĩa tũthee tũhana ũguo tũrakũra rĩ akoya taitũ cia Mombatha cia kũrĩa kũngĩ akahitha mũthuri gathee akahitha taitũ ciake wega mũno mũtumia ndagacione nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ rĩ akariganĩrwo nĩ harĩa ahithĩte rĩu no nĩ ahitha na ndararikana harĩa ahithĩte Nyiramboi taitũ nĩ njũra mũreka na mũrathiĩ kwendia mĩgũnda yakwa kũragĩa njũkĩrĩria atĩa oh yes njũkĩrĩria na njũkanĩrĩro we
tondu mutimia muve araiga mutimia uyu oguo kugaga ni ohithite taitu mena ihe ciake tondu mona kana gakurire ni kaenda gukua ri iyo ni story imwe mutimia aikirio banga uru muno no macarangie kuo uguo ri ndahithite handu haraya aha kabatini ri ha ndiroi-ini ri hau uguo haria maiga cumbi irathia rori guka baba ici taito ciaku ciothe na no akiuga sorry na marathi kanitha na marakiendana good oyo ni point imwe Yes. point iri ingi ndirenda kuga ri na ni kunegena ngunegena Thiĩ na mbere. na athuri merutha kunegena riu ndenda kumanegenia riu inyue mwe guku inyue mwena miaka 30 40 50 ni mukorokire muno Oh, yes. Go ahead. ni mukorokire muno tondu riri yes ni mukorokire muno tondu riri riu generation ni turi no ndo kurathimo ri first of all twathomire na tugithoma amwe magithii makerere arange magithii ruraya na magicoka na degree ciao secondly tondu twathomire hindi no ya mukoloni akiinuka ri ni twarathimirwo mundu akiona gacamba gake akiona kabiacara gake akigura kinyumba kare hangi riu inyuire andu a miaka 40 50 hau ri muikarite uguo haria ndunyu mwetereire tukue Yes. ati mwetereire ki Mukue. ati tuthe ati ndiraiguire andu makiuga atiri gaka itu ni gaikarire muno let me tell you Yes. ungienda guikara utari na kirathimo ni nyu ndirera inyue na kena mutige gutheka Twire Fiona ithuĩ airĩtu. yes ona inyue airĩtu Yes. twikai ati inyu muri tindaga haria stage mwetereri gathetani kana mundu wa miaka 80 akue mukinyua njohi munyua kuiga atiriri ai gaito ni gaturite muno na nyine nyenda Mercedes hiyo yake Mercedes ni watho Nĩ athithinire. mukawa akaigua na bushiri yao no igua riu Yes. how does she negene tondu riri Go ahead. wahota kuga ndukajita ringi Wewe tondu karibu. iyo attitude Yes. riu niyo iraturaga ithui Yes. na iratura na njira ya kuga atiriri na igaturehere dementia na njira ya kuga atiriri riu nona tondu urenda ngue nigetha uwe Mercedes yakwa na uwe duka yako ya bushiri na kiria kingi riu na kundu ara thibitari ri ukona ni thina Nĩ mũrigo. ukona riu ni murigo ukoiga kau ri no kwatireire wega ri iyo ni point ya mbere Yes. ndakwenda point igiri That's okay. kendiki nigetha riu ndenda kurakarira na kundakarira kuria kungi point iyo ingiri na no unjitire guku ri ni kwa gutucerera let me tell you there is a new disease in town joke na githungu there is a new disease in town called loneliness etagwo ki loneliness kuwa muthuri tani ri ndikona mundu akunjerera oko ni Sunday guti mundu okakungeithia oko ni Saturday guti mundu kandehere gacuka na nie ndine bata gacukari ndenda kuona gacucu nigoka na ka story let me tell you andu aria marakua not all Kenya fortunately the whole world the new disease in town is loneliness dekia kengwera ka point kange mweri no March riu nitwi March April May ino turorete ri andu me kuingira ndege kuri Atlanta andu America ni mona TV ni mona ici yes they do dimehe a lot me bangite muno moke moke kuma California kuma Seattle kuria kungi moka na nguo very clean koya my father is very sick he cannot do nothing ngamera atiriri we juguna rita ria mwisho thoguo gucererwo ni human being ri kwareri ageka uguo ena TV hau ena thimo ena mundu wa wira kamera atiri kukigaga we thoguo ri thank you for that thoguo atwikire wa kuheo TV na mundu muithiramu mahoyage nake hau
ati tondu wa muheirio what your father and your mother need is a human touch. Oh my God. Yes. Na riu ndikurakara tukiarĩria uhoro wa dementia. Yes. Umenye number one cause ya dementia these days ona mirimu twatinda tukiarĩria haha nĩ rĩu ithuĩ twĩ kũrĩa UK, Australia, America na kũrĩa kũngĩ tũgatiga aciari gũkũ ona gũtikana maraikara nyũmba cia kifahari rĩ they are still lonely ndarĩkia. Oh God, daktari. Nĩ cio ndĩkũrakara. Oh, it's okay. Ũkũmona magĩũka na ndege Yes. ĩno ya kuma New York makarĩa korogoco ukamoria ati muthee matindaga nao akwĩra aca muthee rĩ oima kanitha rĩ nĩ twamwandĩkĩire mũndũ wa wĩra ĩ matindaga na mũndũ wa wĩra matindaga na mũndũ wa gũciarire we na ũkoiga tinda hau. Yes. Koguo ũguo nĩguo ngwendaga kuga na mũtũcerere no wonekanage oro muthenya. Let me tell you tigucererwo ati ureherwo kanyama. Asha. No. Ndikina ciakwa nie. Yes. Ndithukumire tu na mutumia uyu wakwa. Gutiri kindu ni ndenda muhe. No. Human contact. Kumacerera. Kunjira atiriri baba. We wafata. Tanjikania atiriri. Muthee uria wakoragwo haha nembo yaku ri. Athire ku. Ukona muthee na ikara thi. Akwira muthuri ucio no ayo amathekania muno tondu riri. Ekete uguo hindi ya mbara ai. Ino ya mauma turaruire. Ukaya story. That's all you want. Thank you Dr. Frank Njenga. Nie ne twatigaria maundu megemaine na dementia. Number 1 ne iriri kwa andu mangiria. Number 2 ohoro wigie andu aya tumere atiriri uguo watwira na watukumakia wega. You know tough love gutwira ati aciari amaturerete magatukinyia hau ati gukorwo ntumandikire giundu giothe kana kumatumira mbeca ti kuiganu we mwenyewe witware wi mwana wake we thio muikari ati ndumandikire inoro ati akirira hau akirora ndagitari ati ti wambo imandikirwo ti TV mandikirwo ti radio we uthie umacerere ati yo ne kweheria dementia. Dr. Frank Njenga ne tuguthie kumucera kiumia giukite kugo tugukorwo na part 2 ya dementia. Ciũria ici ciothe twĩtĩkie no twĩhoke nacio ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa meciria nĩ kĩrathimo. God bless you. Bye bye.